Ndakwithia murori witu mwathani Ngai witu arogocwo ndirahoka wi mwega Ngai witu na kumenyereira na wina thayu ndakunyita ugeni thiini wa program ya kigoco imwe kwa imwe courtesy of Nelix Records guku mwena wa Githurai 44 Ngai witu arokurathima ukirumirira umemerekia witu wa muthenya wa umuthi karibuni sana. Aye ay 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 ayo tupe tena tondu ningegetio ni mawiko maku mwathani orocine ni utharaga muoyo wakwa Jehova na waini ukauhitha ndukonwo ni thu ciakwa na waini ukauhitha ndukonwo ni thu ciakwa nini ndwiritie na ngamenya uria ndirigwitaga tondu ningegetio ni mawiko maku mwathani orocine ni utharaga muoyo wakwa Jehova na waini ukauhitha ndukonwo ni thu ciakwa na waini ukauhitha ndukonwo ni thu ciakwa Ngai uria unyunagira migwi niguo ndagutua nimiona ngithiririkite njerekeire Ngai ukanyita ukamiuna ngano ukamihundura Ngai ukanyita ukamiuna ngano ukamihundura makwihokaga Ngai we mwihokeku na waria magucaragia ni makuonaga ni ndagutwo kiingo kirumu na njamba ya ita hinya wakwa wa guoko kwa urio hindi ciothe hinya wakwa wa guoko kwa urio hindi ciothe kuri aria makwihokaga Ngai we mwihokeku na waria magucaragia ni makuonaga ni ndagutwo kirumu na njamba ya ita hinya wakwa wa guoko kwa urio hindi ciothe hinya wakwa wa guoko kwa urio hindi ciothe Ngai uria unyunagira migwi niguo ndagutua nimiona ngithiririkite njerekeire Ngai ukanyita ukamiuna ngano ukamihundura Ngai ukanyita ukamiuna ngano ukamihundura niwe Ngai niwe urutite ngoro yakwa kwigitaga migui nigetha ndigatiakio yorwo ni hinya ndaguthaitha ndukanera mbere yakwa Ngai ndukanathiĩ ũkũre Ngai wakwa nyonwo nĩ thũ ndukanathiĩ ũkũre Ngai wakwa nyonwo nĩ thũ niwe ũrutĩte ngoro yakwa kwĩgitaga mĩguĩ nigetha ndigatiakio yorwo ni hinya ndaguthaitha ndukanera mbere
gukora Ngai wakwa nyono ndithu Ngai uria unyunagira migwende gwa ndagutua nimiona githiririkite nderekeire Ngai ukanyitoka miunanga no kaveundura Ngai ukanyitoka miunanga no kaveundura niwe tu Ngai umehunduraga. Asante Yesu. Aye, aye. Nelix Ediria Clemas Photo by Clemas. Hapo bagiriria na ikinya rimwe kiambiriria gitagatiro na kirikiro wambiana Ngai akwage gwitikirika maundu maku mothe ugakora no kugacira thabari ciothe ciambagiriria na ikinya rimwe kiambiriria gitagatiro na kirikiro wambiana Ngai akwage gwitikirika maundu mothe ugakoraga we no kugacira twakuhoya tukinyukithi ikinya ringi tondu nowe ungihota gutukinyukithia twakuhoya tukinyukithi ikinya ringi tondu nowe ungihota gutukinyukithia nawe Ngai we nowe ungihota tukinyukithi ikinya ringi tondu nowe ungihota gutukinyukithia twakuhoya tukinyukithi ikinya ringi tondu nowe ungihota gutukinyukithia twakuhoya tukinyukithi ikinya ringi tondu nowe ungihota gutukinyukithia twakuhoya tukinyukithi ikinya ringi tondu nowe ungihota gutukinyukithia igwe agwa kira giothe kiaririo ni Ngai na itono Ngai aroiga riu niaroka gutucokeria miaka yothe tuturaga tuthirivaga tukuriwa na riri muingi gukira mbere nikuhoya tukinyukithi ikinya ringi tondu nowe ungihota gutukinyukithia twakuhoya tukinyukithi ikinya ringi tondu nowe ungihota gutukinyukithia nowe Ngai ungihota niguo twakuhoya tukinyukithi ikinya ringi tondu nowe ungihota gutukinyukithia twakuhoya tukinyukithi ikinya ringi tondu nowe ungihota gutukinyukithia Ngai tukinyukithia tu ayo aye Lelix Records no torere thimu 0706 200 869 hiyo ndio nambari ya simu. Ayo
thwariga ya werũ gĩtũũro kĩayo kĩrĩ ũthini wa thũ ciayo ĩtũũraga ĩrĩaga na kanyua yũgĩte ĩtũũraga yũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ thĩna tũndundũraga ta thwariga ya werũ gĩtũũro kĩayo kĩrĩ ũthini wa thũ ciayo ĩtũũraga ĩrĩaga na kanyua yũgĩte ĩtũũraga yũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndĩaga urũkĩte na kanya urũkĩte ndũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndĩaga urũkĩte na kanya urũkĩte ahe ciaragĩra werũ-inĩ tondũ ndĩrĩrũrĩro ĩno Ngai ĩmĩteithirie ĩciaraga nĩkambia gũteng'erwo hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩhote kũhonokia muoyo kũrĩ thũ ciayo ndũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndĩage urũkĩte na Ngai urũkĩte ndũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndĩage urũkĩte na Ngai urũkĩte Ugo Tusia moyo wakwa nguona citikomaga ona nĩ vavatĩithia nĩguo ndikanakome nĩthia kũhoya mũno tikara ndĩiguĩte ndikanaovanĩrio nĩ thũ ciakwa ndĩ toro ndũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndĩage urũkĩte na Ngai urũkĩte ndũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndĩage urũkĩte na Ngai urũkĩte aha ndũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndĩage urũkĩte na Ngai urũkĩte ndũraga ndĩyũragia thĩna ũyũ ũgathira rĩ ndĩage urũkĩte na Ngai urũkĩte ayo photo by Clemas director namba ya Clemas videography 0791 289 045 kazi safi aha au sio kinapigwa kideito I'm telling you. Toka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ wendo wana mũndũ no kũnjigua wona ndarĩra ndĩ mbere yaku no kũringwo nĩ tha ũngirie maithori toka kũrĩ we Ngai wakwa tondũ wendo wana mũndũ no kũnjigua wona ndarĩra ndĩ mbere yaku no kũringwo nĩ tha ũngirie maithori we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti ndĩ wĩiguaga mahoya na ũgacokia we ũrĩ mwega Ngai kĩhoti ndĩ wĩiguaga
ndondore kukiriga ihi mbere yaku ire hinya ire hoti ona gya kuria na konyo niwe uheaga ya kwihumba niwe uheaga ndondore kukiriga ihi mbere yaku we uri mwega Ngai kehoti niwe iguaga mahoya na ugacokia we uri mwega Ngai kehoti niwe iguaga mahoya na ugacokia aha ahe uteithio wakwa wa hakuhe baba no wingĩteng'erera ndĩna thĩna wĩre kũrĩra nĩwĩiguaga ndũrĩ wareka thũ ciakwa ithekerere uteithio wakwa wa hakuhe baba no wĩngĩteng'erera ndĩna thĩna wĩre kũrĩra nĩwĩiguaga ndũrĩ wareka thũ ciakwa ithekerere we uri mwega Ngai kehoti niwe iguaga mahoya na ugacokia we uri mwega Ngai kehoti niwe iguaga mahoya na ugacokia niguo Ngai we niwe iguaga mahoya baba witũ uri mwega Ngai kehoti niwe iguaga mahoya na ugacokia we uri mwega Ngai kehoti niwe iguaga mahoya na ugacokia we ndi ucokagia mahoya Ngai we mucokia wa mahoya baba ithe tiguo niguo Ngai awe Ngai na mundu wa Ngai Ngai witũ na igua mahoya bwana aha niguo sikia muziki nene onyite guoko na unomie reke Ngai igĩrĩria gwaku heihoya ngwĩthaithanĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene onyite guoko na unomie reke Ngai igĩrĩria gwaku ciakĩgĩthira na ndaigana kuma gwaku aregeire kũu gwaku harĩ ihinda rĩakinyire Ayubu indo ciakĩgĩthira na ndaigana kuma gwaku aregeire kũu gwaku heihoya ngwĩthaithanĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene onyite guoko na unomie reke Ngai igĩrĩria gwaku aha ae ndethurĩra gũikara gwaku na hingagie wendi wa gwaku njathĩkĩre
Moico ngarigĩrĩria gwaku ndethurĩra gũikara gwaku na hingagie wendi wa gwaku njathĩkĩre maathani maku Moico ngarigĩrĩria gwaku ihoya ngwĩthaithanĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku kũu gwaku nĩkuo ngwenda Ngai kana nĩ atĩa Nelix na Clemas ihoya ngwĩthaithanĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku ihoya ngwĩthaithanĩrĩra mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩonene ũnyite guoko na ũnũmie reke ngarigĩrĩria gwaku kũu nĩkuo ndathura Ngai o kũu gwaku Baba Gĩko ayo hapo gweterera ningĩ ũgatũma mũndũ aremwo gũkenderera mũtũrĩre akona tarĩ wombirwe kĩmenyithia kĩmĩtangĩko ĩndĩ Ngai nĩ mwĩhokeku ndamũkaĩra nĩiguaga thĩna nĩ mũru nĩ ũtũmaga mũndũ aremwo nĩ gweterera ningĩ ũgatũma mũndũ aremwo gũkenderera mũtũrĩre akona tarĩ wombirwe kĩmenyithia kĩmĩtangĩko ĩndĩ Ngai nĩ mwĩhokeku ndamũkaĩra nĩiguaga ndĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩkuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndĩiga ndĩ sori Ngai ndĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndĩiga ndĩ sori Ngai ndĩmenyete nĩ ũnjĩciragia ndonete ta wariganĩirwo atĩ Ngai nĩ wanyũmbire hĩndĩ naguo mũico wa mũndũ nĩ kĩambĩrĩria gĩaku Ngai rĩrĩa niĩ ndoretwo nĩ hinya korwo nĩ thayũ na gĩkeno o rĩrĩa ndoretwo nĩ hinya ũgĩũka we ũkĩhe mwĩhoko ndĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩkuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndĩiga ndĩ sori Ngai ndĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndĩiga ndĩ sori Ngai ndĩmenyete nĩ ũnjĩciragia ndioĩ Ngai ndĩndĩkĩtie kũmenya we Ngai ndũiyũaga na ndũceragĩrwo nĩkuona ndonete ta waikara ngĩgĩa na ngoro ya gũthethũka no hĩndĩ rĩu ndĩiga ndĩ sori Ngai ndĩmenyete nĩ ũnjĩciragia no hĩndĩ rĩu ndĩiga ndĩ sori Ngai ndĩmenyete nĩ ũnjĩciragia meciria mega na ma thayũ macio nĩmo ũnjĩciragia Ngai ũrogocwo ũrotĩo tondũ we wĩ Ngai ayo iko hapo
Ukivatara utungata othe wa Nelix Records kurekoderwo audio, namba ya thimu ni 0706 200 869 0706 200 869. Hiyo ni namba ya Nelix Records. Ukivatara services ciothe ciegie recordings, maundu macio mothe maku megũkorwo makĩrĩ marore na njĩra ya mwanya mũno makiria. Ũngĩvatara kwĩrwo video thaka na kũhũrĩrwo mbica thaka mũno na waranĩrie na Photo by Climas, no ũkĩaria na Climas kũgerera namba ya thimũ ya 0791 289 045 0791 289 045. Kaitwa mũrathime na mwĩke wega, nĩtũmwendete mũno handũ-inĩ ha Gidi Pianist, na niĩ Julius wa Kĩgoco. May God bless you till next time. Shalom, shalom, shalom.